ria goko Kenya koraya na Kenya urahota gututhikiriria we utarahota gututhikiriria tunakupenda sana. Actually mimi nakupenda sana. Mimi pia nakupenda. Je wewe? Mimi nakupenda zaidi. Nitaka vivito. Naitwa Generali Gakoge Keyemo Gaka. Uliniambia ni last born so. Ni karibu na kule lastborn lakini mateso huko. Hapa ndo twasema chinja kuku bata one wivu. I tell you. Thegi muno ne gututhikiriria. Muthenya umuthi ni tukoragwo na njorua ya kothi. Niguo. Na muthenya umuthi njorua itu ya kothi nigetha tunyitane nigetha tutwarane wega. Yes. Ni andore tugaga they are fighters. Okay. Tariu ngirwo Wangari Maathai. Yes, sure. Was a fighter. Sure. Eyo ni njorua. Niguo. Na ndorire mwaria heo mbeca ngacia kuhanda miti aga bilioni 10 na kindu. Wow. Yes. Wow. Yes. That's good. Waigwa mundu ta the late Jomo Kenyatta for example. Yes. Na kina Jaramogi. Niguo. Na remaro na mau. Yeah. Acio ni fighters. They are. Dead and Kimathi. Yeah. You understand? Niguo. Na nituri na a very young lady because she's indeed young. Yeah. Koroma githama na Devire. Yes. A young lady who is a fighter. Fighter for what? Kuhetokera maundu ma Ngai. Rera. Okay. Endi weterere goyo horo. It's a mosere no amich. Kesha moke. Ni fighter in this way. Ni agutwira nikyo haha eta njorua ya kurua na maundu maria agereire. Oh. Yes. Okay. Actually ni njorua ya kurua na muturire. Koguo tukwaririo ni Karo Nyambura wa Ng'ang'a. Andu ingi mamwitaga Karo your health coach. Riu akihutahutiria rugano rwake anjirire riu athire riu uhoro wa health na ni aria hi wetaga na ritwa riu ni ritakwenda kuhuthira tondo no gikura kurwo kumenya ndo menyete wa fancy wa shell ndo kumenya niwe she's a cancer survivor so she is a fighter na niturenda tutwarane nake rugano rwake wewe hau urarigwo manzi. Mimi sasa mimi nitakufa, mimi nitajiua. Usione kifo. Mimi siwezi fanya dialysis ya kidney. Wewe ugete mutino na nduthiaga spinal cord turaga tuwe haha gukorwo ukiaririo ni Karo your health coach nigetha uigwe maundu ni mageragirwo igakuga ate cancer nyitaga andu a miaka 80 ni agutwira hi miaka yake kana tuhe gap. Yes. No ria tugukorwo gutwika humbled. Thank you. That is the topic today. Fantastic. Kwa ni njorua ya kothi na wigwa gikwira ni faira. Yes. Yuko hapa na yuko live. Egu message ni join ya kwanjiriria kwandikirwo kuria Facebook inbox. Yes. Nindona andu makiandika ati tata wa something tukirikia na kuunia gutwira maundu macio mothe. Twi live on Facebook na tugacokia ngatho muno. Carolina. Ndira kumudiria yaku. Good morning. Good morning. Wega ni ukwihariirie. Nitakire nigwa guest ekinyete thaa 3. Ndaire na iratu. Goka kuhunjia horo mwega. Goka kwaraniria na thikiriria itwa kameme. Exactly. Mundu ikarite wararigwo ru mama ndawa ici ndikunywa cia beer. You know? Yes. Maundu maria ogereire na ona koroto murimu ona muturire ni muritu muno. Uigwa gikorwo ni uragerera murimu ugatovora ri. Ai no kuhutahuti uguo muturire uguo ate ne wavutwo wira anga ni weka atia tuoka ha gugwikira muoyo gukuhe hope na maundu matiganite. Ndirenda ugeithanie nigetha twanjie hau. Kugeithanie tu guku gwa kameme kayu ka muingi. Yes, muthikiriria wa Kameme FM ni ndakugeithia. Ni njitagwo Karo your health coach. Yes. Kana Karo Nyambura wa Ng'ang'a. Hau niho tuguthie. Turenda tuigwe ati we niwe Karo your health coach. Yes, I am Karo your health coach. Aya maretwo trees of flavor de maragwita tata wa murio kana icio ni ugutuhe. Ona icio no cia. Ni njitagwo amwe manjui Caroline Nyambura wa Ng'ang'a da family muno nio mangimenya uguo. Karo your health coach ni aria ngoretwo ngithomithia horo wa mirire na mwikarire no tata wa murio thomithagia sexual and reproductive health na ruthiomi rwa Gikuyu. Icio ni ugutuhe. Icio ni ugutuhe. Yesiria riu ni maundu riu ni maundu nice riu maundu ni magukorwo memega. Ta njira tiriri Karo ati wigwa witagwo Karo Nyambura wa Ng'ang'a.
Karo aciarĩirwo kũ? Ni njiarĩtwo Maria-inĩ Matara Gatundu North kũrĩa mũciĩ wa mwarimũ Stanislaus Kimani Stanislaus. Yes. Baba wanyu arĩ mũthũngũ. Baba wa guka witũ arĩ mũthũngũ. Nĩ guka witũ wamenyanire na thũngũ agĩgĩcagũra rĩtwa rĩu. Akĩoya rĩtwa rĩa mũmbeberu. Kĩoya Saint Stanislaus. Yes. Wow, na mami wanyu nake agetwo? Mami witũ etagwo Teresia Wangui. Ũcio nĩ mũtumia simple. Nyina wa Sari nĩ mũtumia simple. Atĩ mũthee wa igetagwo atĩa? Mũthee etagwo JB, Councillor John Bosco, JB. Stanislaus. Ucio nĩ guka witũ Stanislaus Kimani. Wow, yes. I love that. Koguo wewe wa kũrĩa Gatundu. Ndaciarĩrwo Maria-inĩ. Ngarererwo Maria-inĩ ngathomera. Ndewe mwana wa kaigana. Tũthi kahora nĩ ndĩrona ũrenda gũthi speed. Ndikairĩtu gaciarirwo wega mũno tondũ ndaciarirwo brother igĩrĩ nene na igĩrĩ nini. Koguo ndĩga sandwich na ndĩrĩ sister. Oh, the only girl. Eso nĩ maikaragĩra. Nĩo majikaragĩra kana nĩ maikaragĩra. Nĩo maikarĩra. Mtoto wa baba yake. Nĩ kana ka baba wao. Koguo mũciĩ na ithano. Mũciĩ na ithano. Na hĩndĩ ĩyo mamithe wanyu hĩndĩ ĩyo akũruta wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Mami witũ nĩ mũtumia wa mũciĩ wa kũrera ciana ciake na kũrora family yake na kũrĩma. Nĩ mũrĩmi ũrĩa arĩmaga. Ngĩkũra baba witũ arĩ Kanjora na rĩu etagwo Kanjora. Koguo ndakũrĩire kũu Matharia. Arĩ Kanjora wa wodi ĩrĩkũ? Rĩu hĩndĩ ĩyo yetagwo atĩa? Thaa ici yetagwo Chania. Rĩu hĩndĩ ĩyo yetagwo atĩa? Yes. Koguo arĩ Kanjora. No ndagũgĩthio mĩaka ĩigana ũna arĩkia agagĩikara kũu. Nĩ kĩũĩ tũkĩrĩa ũngĩona nginyĩte hau akohe kĩndũ kĩmwe mĩrĩtaga nĩ ũguo wanyona ũrone baba witũ. Wow. Nĩ kũgwa na gũkĩra. Nĩ agũĩte o maita maigana ũna na agagĩũkĩra akagwa rĩngĩ akokĩra. So nĩ rĩmwe nominated ũguo. Very good. Koguo nĩ mũteti na mkulima. Na rĩu rĩ ũkũingĩra cukuru kũ? Hau Maria-inĩ. Maria-inĩ primary school. Maria-inĩ niho ndathomera ndarĩkia class 8. Ndacoka ndambata Matara. Mũtirĩ na masters maya ma kũingatwo. Ndũĩ mũteti nĩ agũgĩthiĩ kũu. Hau hakũingatwo nĩ twaingatagwo. For sure. Hakũingatwo nĩ twaingatagwo. Koguo thomete ona mathĩna. Niĩ wega biũ. Mavithi. Mavithi gĩa kũrĩa gĩa kũnyua. No of course ona kũrĩa ũguo no teti ũcio no arikana hĩndĩ ya Moi gũtiakĩrĩ mũhũthũ ũguo. But I thank God nĩ tũkoretwo tũkũrĩtwo guka witũ atũrerire twĩ family nyitanĩte mũno. Koguo na tũkĩrĩaga thĩna no twagĩteithanagia mũno. Uncles, aunties, tũgateithania tũgakũra. Koguo nderetwo ndĩ mwana wa community. Na Tony wika. Even I'm a community child. I love that. Yes, so wathiĩ kũhana tũrate beba tata wanyu nĩ agũcokia na gũkũ, kwaga gũcokia na gũkũ. Tũreretwo twĩta community. I love that. Yes. Na rĩu nĩ ũgũkĩrĩkia nĩ ũrahara kĩndũ cukuru? Nĩũkũrĩkio wega. Reke tuge primary ndiaharaga mũno. Ndiũka nĩ kũhĩngĩcwo nĩ wa gatoto no ndingĩkĩmenya. Rĩu no waigana kũgate ndĩna mũhaĩ. Ndĩracita. Orocio ndekĩra mũhũri. Chama bana chama mama. Koguo David mwathaka nake chamba bana mama mwe primary. Koguo na ndũkũhetũka wega we. Athokirie mũtwe nĩ David. Aigua. Na hĩndĩ ĩyo David nĩ agũtũmenya tũgũthiĩ na koguo David ũgakũhonoka mũkũrũ. Gue. Aca ndatũire mwanake mwega. Ndĩ primary ndionete rĩrĩ. Nĩ ũrĩa ndiũ kana nĩ ũgaikara gĩcagi ũgeciria ũcio nĩguo mũtũrĩre final. Ndiarĩ na kĩoneki. Ndiarĩ na vision. Wendo ramaka wewe mwana. Ndarĩ gũsurvive. Koguo rĩ ndũkũhetũka atĩ ũguo. Tiahĩtũkire ũguo atĩ mũno. Ogano no wagĩtirwo cukuru. Ngani ndetĩtwo ndingĩririkana na yetagwo atĩa. No rĩu hau ndũkĩrĩrwo na ndigwĩciria hĩndĩ ĩyo ona nĩ twarĩ na concern. So thukuru ĩrĩa yarĩ hakuhĩ nĩ Matara Secondary School. Kũu nĩkuo ndagĩthire. Nĩ ĩrĩa obvious. Nĩ ĩrĩa obvious. Rĩu gwitũ tondũ tũrĩ iho macinarĩ ũgathomera mahĩndu. It's obvious. Ũthiĩ either mahĩndu, mĩharatĩ kana mawingu. Obvious. Rĩu wewe waingĩrire Matara Secondary School. Yes. So tũgagĩtembea rũcinĩ, tũgagĩcoka hwaĩ-inĩ. So nĩ day school. Mixed. Ngĩgĩthoma niĩ ndambĩrĩirie gũkĩra. Form 1 of course ndiokĩrĩte na ndarĩ kĩrimũ kĩu gĩa gwĩciria ndirĩ na mũtũrĩre in future. But ndakinya form 2 niho ndatuire itua. Hayo kĩona wait a minute. Rĩu nĩ wajia kũgimara. Hau ndaugire arabu rĩu my aunties na uncles ya me Nairobi rĩ holiday magoka makanjoya. Mahia na nyama. Ngiona thitima. Ngiona kĩoro kĩa bobo. Ngiuga basi. Nini gũthoma tonga ndagira kĩoro indo icio igĩrĩ na kĩndũ kĩngĩ ndonire thwiti ya mũtĩ. Spice Girls. Gai.
ndatonga magagura mathuiti na ikunia thie ngari na kioro gya go flash yani my brothers manjetagirira mucie ndaheo rutha ruthi ngacerere ngathi gucera Nairobi kana Thika. My uncles and aunties were really generous. Ngionio thitima gwatagio na kiara giki. So my brothers manjetagirira ngoka kumuhe stories ya na ne aria njoo matara hidio matingiake ni ngionete theri mbere yao were wewe wathi ukamonia ehutagio na giki magai yakagio hidio ukite kwa anko eri kuru guko Nairobi. Most of the time ndathi yao kwa baba mukora hidio walithika Nairobi ri ndokaga ringi kwa anti kwa baba murigi. So riu Nairobi na kuu waithaka hidio mari na kuu waithaka ababariki twakuraga nao kuu cio twari hamwe. Riu kamera yakagio ate kioro kia bobo ni ndona kioro kia bobo ate nginya ni rahutia mutu ate warikia kirio kehuguro karara kiria hapana ate ukimara kihutagio na kiara giki ate my brothers majitagiriro I love this. Nini dirikanaga Spice Girls ndaturaga ndiuraga ndaigua makihota gu pronounce ritwa Spice Girls. So ndekaga uguo ngagio runi ndakiuma tauni ciana cia gicagi ciothe ciarite raidi muthoni wa digital na kanwa nginya turi uragenio ni go flash kio nie madi gukuhenia muthoni. I love it. Nie nderutanagiria ngagea na kioro kia bobo. No waiguote we waroraga ayo aunties aria meguku Nairobi na your cousins thiko ici aria mabati kurora ugu ate hi twi guku Nairobi ni gutuhura. I don't know what happened and what changed anyway, and they were so generous tondu nona riu ndikota kwari githungu so ndokaga makari githweri ego gacenjio language so ngicoka kuria mudetwo riu ngicoka kuria o nduraririkana gikuyu ni ndiraririkana gikuyu ende oka wiki cigana ai ona wiki imwe twikiganite ndirikana karia gatumaga ndirikane nginya muthenya ndirikanite ndiratheka ndirarira karimbo kainaga we are walking in the light of God ngeigua my cousins makeina ndainaga apasi atufanye kwekwe aya ari kode guga tia haba nie nginya umuthi ndui nikindoiga tondu ndue githungu no ndathomithirie andu othe agicagi na makero nyitagwo tia haba tufanye kwekwe na umire na ruo Nairobi kai na wewe gwakie nginya thitima confidence yakwa ngwiciria build irwo hau wakinya form 2 ukiuga no nginya thome ni ngiuga ndikaria thina ni ndikenda kuona thina ngiukira wakiruba ndari ndakoragwo ndina bakirigia form 1 tondu wira horo gutumandire ndarigagia ando kamage form 2 ndokirire muthenya umwe ngithoma ngitwika namba 4. I love that. Form 2 andu aria twathomaga nao no makwire thukuru yathire on a strike ate ni waiyirwo ndagia ndugu na arimu tiga ngoma nie magai ngimeno ngiro nginya my brother ndikarira twikirathi kimani witu tuturago tutiri twatigana twikirathi kimwe the whole school went on a strike. Riu waigua ngigana na ndiri hakugana mundu no tiga mwangi wa gatoto warugamire nani utire mundu ungi warugamire nani ate wamenwo tondu ni wa improve rogano rugikira ihai na we ni kimata wa magucanurire na githungu kiria na kiraro na kariganirwo ni kioro na kioro we gia go flash nani I did not change my mind how ni hoda sejirie from form 2 the mwakosio ginya the form 4 I was the best in mathematics in the entire Central Province back then. Certificate ciakwa cia mathabu cigana ni ndathomithagia mathabu riu ngiukira na decide you know what I'm moving forward ndaturaga njugaga ngathi University ya Nairobi rimwe nderire arimu uguo me assembly magithekerera ate no woimire matara koimire na tuguthakite rwimbo ruria ate tunua turia toigaga acio ni maraiyira acio ni magia ndugu na mwarimu ni ori marairia atiriri ikariu to matiretikia ate waigaga ati ni ugaingira UON nginya arimu magatheka makaturia no hindi yo gutake mundu agithiete university so ni ngirutaniria magiuga no nguthoma to ni ndeririirie gugathie Nairobi ngathie ngone matawa na ngateithia ciaria kwa maume thina-ini na ngakurathie na ku long story is ni ndarikirie form 4 ni kuhetoka ni ndathomithirie wa gatoto mathabu muno
anga ndiathire uria gwagithire no ndakenyitire C-. Ndaigua uga ndamuthomithagia mathabu ni mari ndamuthomithagia mathabu ngigithomithia andu aria angi ngiriganirwo but I got a C-. Ngikara mucie ngigua ndi frustrated muno and aciari akwa makanjurwe ndatenga mera ndathi university ya Nairobi hindi ori mundu arikia form 4 gwathi nursing teaching kana anga CPA ni Nairobi urenda gwika kothi iriku ni urimenyire kanjui kothi one mwena muthoni kawe ona ni Nairobi kani Nairobi ni wehere uthie nigetha ko ndu wa thitima so ni ngikara mucie mwaka omwe aciari akwa makanjurire ndaguthiku ngimera ni ndenda guthi university ya Nairobi makanja ndu na hituka na tutire na mbeca cia parallel what do we do ngithie actually ndaikaraga na tata Joki ngioka Kayole tuikara na tata Joki ukiuma na gicagi ndagiukire Kayole ngikaranga babariki my uncle uria munini wa brother ya baba uria munini niwe wonire ni twendugu muno gwiciria ni onire determination yakwa akinjira atiri na Karo no wende gucokera cukuru kimwira yes ona wanjira form 1 ni gucokera na hindi wikarite mucie mwaka babariki riu ni uriku ni ndimwe ni umwe niwe munini ni Patrick Ndwati Patrick Ndwati so akinjira ni ajira ugwa akinjira ugwika ugwo thiwari na aciari kuona metikirari ucoke cukuru ni ngithingira baba atiriri ni baba ndenda gucoka cukuru akinjuria cukuru ku ngimwira secondary ko ugucoka ku baba agangiciria acidiri ni itheru kinjira thio carie cukuru wona ni ngwika atia ni gucoka andeire mundu muru my dream school de munini yari Mary Hill Girls High School ndathire gitini ya Mary Hill Monday Tuesday Wednesday thikũ icio ciothe ciarĩ wiki ngima ngaikara gitini ngamera ndenda munyonie principal ndio njarite maratathi makwa mothe ho so makigiria kuona principal mona ndi persistent muno makinjira sawa no onire deputy uria waingiraga hendio Mrs Kimemia I will forever be thankful anyonire agithikiriria rugano rwakwa na ndajui akinjira young girl you are going far akijira goka muthenya muna niga convince principal akue ni ndacokaga form 1 I was ready to go back to form 1 riu ngithi magithikiriria na maratathi makwa hindi yo principal wali kuonia we a family itu kugo ni amerire kairi tukauni ndikoi but looking at my paperwork makijira no ucokire form 3 so ni ngicoka form 3 I was given a chance to go back to my dream school riu nikikira guthikina niguo makire nini akire ko makadira maka makio niki na warikia form 4 ndaikara mwaka omwe wacoka riu wathi wacoka form 3 kogo wacoka ta aria mari form 1 de form 4 ni otwathoma nao what are you saying yeah, and I was the happiest girl on earth wacoka Mary Hill Girls riu kundira kinyukia ngakinyukia riu ni de mbere pio de sawa niko sawa na hindio ona hindio gwiciria na season niyo ri ndiari wenjega uguo so nginya ka shopping ndionaga ni ndiari ru ni ndasu bagi ara twathomaga nao no maririkane ni ndaino ndakinyaga wa mbere rucini o hindi ya gucoka cukuru tondu matatu cia matara cigithiraga thaa 2 cia rucini after thaa 2 ndongiona matatu so ngagikira mafuku makwa ngathi Mary Hill na hwaine ni na muthenya wa kuhingana ni ngahinga ria muico de wa muico tondu ndirenda kuinuka for me it was peace we wari sawa tondu ndurenda horo wa gucoka gicagi kaundu karia wonire wi form 2 hare form 1 nigakugurukirie ndigienda but now guess what matara gwa ngithoma ri gwatwiki gwatida thukuru da perform wega ri ciana cikigoma na cikiuga na ku Mary Hill da kinya ri makinyenda na ndiu nikimanyendire makira principal marenda ndwike head girl wao ate and I was like aya rekege guthikie ni gukinya ku ri ndakorire ciana ciumite Nairobi oi ciana cia riri ma minister ni marari githungu kirauma na maniu yes my friend magithomeire riara na makinyi ndangoa kuma A nginya Z utiro nduramenya ngai riu ndaragi magatheka muthenya umwe ngitakairitu kamwe getagwo Brenda ngimuria titanjira ni kiandu mathekaga ngia aikoya mazeni kushema yeta kwa kushema yeah ni kushema kushirabu ni nini usemi unashema gai muria na hiyo ni nini kijiru agathi ku explain ona njira kungoa ite gukimenya muthoni ndungimenya ma ngigatire akijira akini explainira omwe akijuria atiri wewe kabira iriku tondu rangoa C K D saramu
gutiro ndo oramenya no we ni wewe wiko. But now ndacoka cukuru thutha wa mwaka umwe ndacoka form 3 ndakinya Mary Hill ndakorire maroi mathabu mahitukagwo ni anake ni ndanengerwo kigerio ndagwire no mathabu ndanyitire 99%. Arimu makiona arutwo nao makiona koguo kung'oa gwakwa gutia make sense nyingi muno ni manjitigirire to mathabu ni ndireka. So muthenya umwe ngirugama kirathi ngimera we have to strike a deal. Muthomithie kwaria githungu ndi muthomithie mathabu umuthi githungu kiria njaragia ndathomithirio ni tondu wa kung'oa gwakwa. And I became their head girl. Ndarugama assembly ndang'oa magatheka ngamera after you are done laughing you have gotten the message. Teach me what I said wrong. Magathomithia ngamenya. And I changed the culture ya guthekerera. Guthekerera andu aria matoi kwaria. Change the culture ya mathabu gukigia mathematics club. Ugikatia. And I thank God tondu ndari na mentorship njega muno. Father Mulira. God bless him. Niwe father wakwa ni ngumwira. Umwire nyab agitaga kanyabu. Kure Our Lady of the Rosary oneka meme-ini ni atakoro ni ahoririe thie mitha. Mulira hari ari Ngai amurathime because he used to really encourage me. Ari mwarimu hindi. Ari chaplain. Okay. Yes. Tondu naja nyabura no anenehire tondu ucio ni onete ngikura. Ngigituika head girl. Ngigituika uhoro wa mathabu githungu kimenya ari ndu akigwa ndirakeri wega tungitungana nawe no wiciria ndawa na ndirakigwete ukirigarigite kundu turari ndirarigwa terere mutumia uyu kare wako na ndaigwa family yao na guku gicagi ati. Yes, so that's how I learned. Ni ukuhetuka tondu riu ni ona riu ndirenda riu ona tondu ndirakora tutikai ino hetuka riu ri kigerio ni gioka na ni ndahetuka. Very good. That means A- na 1 point. Wagia ki B+. 1 point to A minus. Ndari ndaririze muno. Kuma si maina no wako kwiriria. Ndari omuge no ndari omuge. Yes. Aga. Yes. So nini ndaririze muno mami akinjuria niki kirakuriria. Ngimera tondu dinanyita akinjira yura wanyita D gwika atia. Na And haven't you done this? I mean nurugando rurari ruraihu. Na ni wahotuka. And now finally ni ndona chance ya gwitwo university itekubatara guthie through njira cia parallel kana kiroto giakwa ni kiahinga muthoni. Kairetu karia kerete arimu ni gagathie university ya Nairobi. Kairetu karia ndiaringa corona haha ndagacokire cukuru iria ndari Matara. Ngithie ngira principal ndenda unjitere assembly. O haria ndathekereirwo noho ndameta. So even the principal ndamenyaga. Na wahetuka we. Ndamenya nikindiretana. So arimu magitwo na ndothe. Ngiumiriria ciana icio. That year wathire ciana inya university. That year. Wow. Haya, kari horo utwikire nginya serious. Ni horo serious. Tondu ciana icio no korwo cia fatarite tu mundu ngimahe muoyo uguo. Tondu ni ndathekererwo ni ndawakire hard ni tondu wa guthekererwo. Riu nao mawakire hard ni kuona role model. Makiona mundu mangika atia. Ni ukuigira kambi. Kambi ni nguigira. Ukuigira UON. No reke ngumakie. Mbere ya nyingirite kambi ri. Uyu mwana. Were ure ni mari uturu turithirie nda riu agikora turareo ni ndara tutire turathie hari ahori ni kireke nyambe njire andu aya twambe turihe ploto 1 itagwa ate 77700 account ikira kameme shiringi 60 1.2 million Kenya shillings. Atiriri uyu mwana wari kichukuru wacoka gicagi. Ndacokire gicagi mieri minini. Ndacoka after some time ni undu wa itumi mwanya ile gutinda ngikwira thaa ici ndehera mucii ndathie kundu ndathie gwikara reke ndiriuka gukuhe karugano kau ringi aca guku gutwikaga andu maita meri we tuhuterio uguo chini ya maji utakugweta mundu chini ya maji actually ndekire uguo yes that's why you're here nikura ndorire mucii nikura ndorite uguo niguo ngiratwira atiriri thaa ici miaka iria twinayo karo itu ri ndugaticwo ni mundu riu ni ithuĩ tũgũreanga na tũrarĩria thĩ ng'ima gũtirĩ hĩndĩ ngĩoroka haha ũtũhe ũhoro kĩhinyio haha hokaga mũndũ oigaga atĩrĩrĩ ndanaiya ngĩũraga andũ erĩ ngĩnyitwo ngĩrekio ngĩhonoka na ndĩreciria ti acio mena thĩ njandũ na ũya koguo rĩ atĩ ũkĩũra
nini ndorire muciĩ Nĩ kaĩnji around that gaka. time. Yes, ni ona ti Ni tondu nä nguonete atä rä rä yuambu no må ndå å ngä korwo thiä te maica wega ũguo na nä guo ithuä twarä aremi nä guo nae na kambuno marä te no kaä nake ngai nä wanyitå kio accidentally actually ngwĩciria ihinda rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ mami nĩ ohete nda na nda ĩyo nĩ anga ngwĩciria nĩ amenete piũ rĩu nĩ twarũaga na mami piũ mwitĩra nĩguo ndĩmwendete aca nä maå ndå ma gwä taga nä å raigä ra mathä no arenda gå tua ndaroro ndora niĩ ndiona gũkũ nĩ nä kå rawarire ngĩũra ngĩthiĩ handũ ndeciragia nĩho safe å gä thiä ha ngĩthiĩ kwa mũtumia kana kũndũ kũrĩa ndecirĩtie nĩkuo safe itegũtinda ngiuga nĩkũ na Nairobi kana na kũu gĩcagi na gũkũ mwena wa matawa-inĩ na ndĩ kũu nĩ ndathire ngĩtũngana na maũndũ maingĩ na mamwe macio nĩ mũndũ mamwe ma macio nĩ atore harĩ na boy tiga gũtinda ũgĩtũtwara ũguo ta marĩ na andũ akuma mĩaka 35 boy tondũ wa gatoto no anjigĩte safe no anjigĩ na nĩ mũthuri ũcio nĩ ngũtũra ndĩmwete gĩteo tondũ ndanyanangire na ndarĩ kĩrĩa rĩu Ngai nĩ arathikĩrĩria ũgĩthiĩ ciothe nĩ rũgano rũkoragwo rwĩ rũritũ na nĩ nyua maĩ tũrenda tũthomerwo news rĩu no nginya tiga kũhiru ũrahirĩra haha ndeto icio no ũrĩtũhe no tũgũkũhe kamũcere wanjie gũbogotha ai kamũkoragwo na kamũcere ũkũrĩ kũrĩ kamũcere gakũhe andũ arĩa matarenda gũtũhe mũcene ũrĩa tũrenda kũigua na nĩ ũkinyĩrire mũcene ũyũ mũno ithano